Spika wa kaunti ya Nyeri Mwangi Mugo etikiririe mutaratara ucio ukinyio bunge thutha wa MCAs aria maranyita mbaru mubango wa kuhagura Ngavana Gachagua gukinyiria namba iria yagiriire kiwatho. Utamanirio bunge-ini MCA wa mathari baragu mutahi. MCA acio maroiga Gachagua niagararite gatiba, mawatho ma uguri wa indo na motungata ma muingi, oro hamwe na mawatho ma kurugamirira uhuthiri wa mbeca cia muingi. The governor, being the chief executive of the county, failed to account or make proper disclosure of Kenya shillings 353 million 976,913, contrary to Article 201A of the Constitution of Kenya, British Kenya. Riu mutaratara ucio ukwaririo thutha wa thiku mugwanja. Riuma igotha ringi hari Gachagua thutha wa MCA eri aria maramunyitaga mbaru kurutwo kamiti-ini cia bunge. Ite iria iraikarirwo ni Arthur Maina na John Dumia riu igũkorwo igĩikarirwo ni Frederick Karere na Peter Kagume. Akiarĩria andũ makũgomanĩte gwake mũciĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho, Ngavana Gachagua augire nĩ agathiĩ igoti-ini wona mũtaratara ũcio wa kũmũhagũra wahĩtũka. Atongoria matiganĩte nĩ makoretwo makĩũria ikundi icio cierĩ ciaranĩrie na inine ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhotomia ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ kĩa Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.